Yes. Nĩ wa kũrĩa ũgwĩtagwo rĩrĩ. Eh, Mũtaita. Mũtaita nĩ Naikuru. Yes. Mũtaita miti mingi. Yes. Eh, nĩ agĩte na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Eh, kwenda gũcenjia katiba. Yes. Ga gwake kana ka bũrũri? Eh, actually nĩ ta contractual agreement. Eh, magĩte. Eh, na nĩ akinyĩte handũ akauga rĩu no ende ipengere imwe cirorwo ũguo. Yes. Na mũmwandĩki kana? Aca. Na mũka. Kaĩ barĩ kandarathi ga kĩhiko? You see what happened? Eh, mũtumia wake nake rĩ is a very enterprising lady. Eh, ĩta ũrĩa atumia aingĩ a Gĩkũyũ mekĩona hakiri cia biacara na kuona kabere. Ona aingĩ nĩo matindĩkagĩrĩria athuri makatonga. Yes. Eh, rĩu mũtumia wake rĩ nĩ agĩũkire na idea akĩmenya ena tũbeca o twĩho we na Hillary is a retired driver. Akiuga no magũre rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo shaki. Nĩ kwĩ box na gwĩ chaki na gwĩ ici ciĩtagwo homi. Nissan Homi. Na itirĩ maica. Ciarĩ. Ciĩria na iria ciĩ barari, especially icagi-inĩ rĩ. Eh, nĩ mĩnoga. Eh, icagi-inĩ nĩ iremagwo nĩ gũtobora nĩ ũndũ wa irĩma. Nĩ mĩnoga. Na nĩ irĩ mĩtherũkĩre. Rĩu marakĩona maigĩrĩre caki gwethwo njega ĩ. At least mũthuri atige gũikara ainde mũno ĩ. Tondũ wĩra wake mũnene mũciĩ rĩ ũrakĩrĩ wa kũhe ngũkũ mbembe. Yes. Eh, marakiuga okay, niĩ nĩ tũgwetha ngari. Eh, na marakĩona very nice well conditioned Shark, Toyota Shark. Maraigĩrĩra caki. Maraigĩrĩra caki ĩna mwĩrĩ mwega we no nĩ KAB. Yes. AB no ngũragũrũ no bora na ngari ĩkĩrĩ na mwĩrĩ mwega. Yes. Kĩndũ marekia no gũcokereria rĩrĩ ngora ya itĩ. Yes. Ĩ tondũ nĩ gĩtĩ nĩ kangĩirwo. Yes. Mamĩthondeka wega ũguo rĩ. Yaki nĩ ĩcokagio riko na ĩkarũngara. Wega biũ tondũ nayo nĩ ĩrĩ mwĩrĩ mwega. Na maragũrire caki njega ĩna nginya snorkel. Ĩno ĩ mũtũrirũ haha wa kĩrĩa wa rĩera. Haha mwena wa ndereba. Yes. Na nĩ ĩrĩa ya maitho ana. Yes. Ah, ĩkĩrĩ hũrani. Yeni. Na marakĩigua rĩu ngari ĩyo rĩ ĩrendio 650,000. Rĩu maraikara thĩ na mũtumia. Mũtumia aramũria wĩna cigana we? Na niĩ. Rĩu arauga atĩrĩrĩ. Ambe ũngĩamba ũnjĩre we wĩbangĩte atĩa ĩ. Na niĩ menye ngũikĩrĩria kĩndũ kĩrĩkũ. Ngũikĩrĩria kĩ? Aca amba ũnjĩre nĩguo na niĩ menye kĩrĩa ngũthiĩ gũkumbata. Nĩ atumia matingĩkwĩra mena mbia. Ingĩbarabaria wega rĩ ndĩigana ĩ handũ ĩ. Ndĩtungumanĩtie biũ rĩ. Ndirigana ndingĩaga ĩ. Njoke nyenyũre 20 ya emergency ngũne ĩite. Eh, maohania mũtumia wa Ngai icoki rehe ĩite irĩkũ? Rehe ĩite ĩyo. Niĩ nĩngũmenya kũrĩa ngũkomberera kĩ. Icio ingĩ. Yes. Mũthuri no caki aronire handũ harĩkũ? Aronire nja. Yes. Ĩrandĩkwo actually joint. Yes, ĩrogwo buku. Yes. Ĩrandĩkwo andũ aya. Erĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ andũ maikaranĩtie mĩaka. Harĩa rĩu thĩna ũrokĩire rĩ, moka kũiguanĩra ũhoro wa nĩ he kĩndũ gĩtagwo share capital. Yes. Share capital rĩ, kĩa mũthuri bitcoin ciake cia tano. Aronekana ndarĩ na uge mũingĩ. Arakĩũrio we ũrenda atĩa? Arauga nĩ tũkĩiguane atĩrĩrĩ nyina wa Jane. Share ciake kambuni-inĩ nĩ cia kundera. Cia kundera. He is a minority shareholder. He does not have veto powers. Arakiuga atĩrĩrĩ, niĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ sawa nĩwe ũrutĩte mbeca iria nyingĩ wa Jane. Na ndirarega ona nĩ ndĩrona. No nĩ tũiguane atĩrĩrĩ, niĩ ndwarage ngari ĩno, ngathiĩ nayo bara. Ngari ĩno mbeca cia bara rĩ, cigũkinyagĩre we wĩta my wife ndiũĩ kana hau twĩ sawa. Majority shareholder. Cia bara cigũkinyagĩre tondũ nĩwe ũkĩigĩrĩire mbeca ũrĩhe kĩ? Thirĩ. Na niĩ ngari ĩno yakomborwo mbeca icio nganeo ciĩ bariba. Bari bari. Yes. Na mũtumia arauga well and good. Sawa. Tondũ nĩwe wendekithio guo rĩ, iria Jane rĩ, nĩ sawa ngari nĩ yanjie wĩra marũa me. Marũa meho. Me sawa. No rĩu rĩ, it has been one year down the line, na mũthuri ti wa Nyoro rĩ, is not amused tondũ in the period of one year, ngari ĩyo ĩkomboretwo rĩmwe tu. Nĩ akomborio gũtwara iraĩ wa rubaga. Ekire maguta agĩtigwo na ngũ ciake cigana? 5. Mĩthenya ĩno ĩngĩ yothe rĩ, akorwo we mũcara ta ndereba arĩhagwo mau 6. Nake mũtumia rĩ, private nĩ ciake mũkararia. Nake mũtumia rĩ, mũndũ ũrĩa andĩkire harĩa mũrango-inĩ wa kuoya mbia rĩ, nĩ aheirwo standing order acommunicatage ĩmwe kwa ĩmwe na head office. Ona ithe anjĩri oragia atĩrĩrĩ, amande ũmũthĩ tuona kĩ? Ithabu rĩu heaga mũnene. Ithabu rĩu ndingĩkũne heaga mũnene. We woe mũcara he mũnene. Wanjĩri mũthuri nĩ agĩtĩtie gĩikaro gĩa constitutional review nĩ atĩte Yash Parogai. Gatiba kagarũrwo. Augĩte meke atĩrĩrĩ, maũndũ mothe maunanagwo 50-50, gũkomborwo kana ruti. No rĩu gũkiuna no 50-50 share yake rĩ ĩrona nĩ ĩranyiha. Rĩu rĩ, mũrũwe nĩ aragĩtĩtwo maikare thĩ. Ehe, mũrũwe wa Njoro. Nyokwa nĩ anjigĩire nyabara ngari-inĩ, nyona mbeca iria nyonaga hau ndagũra nyakandi ici cia thimũ rĩ, ngĩtigagio nakĩ? Mbeca ciothe itwaragĩrwo nyũkwa, te nĩ ararĩha thirĩ, na ndatuĩririe ngĩmenya ona ti thirĩ mbeca icio arĩ nacio. Hatirĩ thirĩ ararĩha. Rĩu niĩ ndĩrenda njĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa mbeca ici cia o mũthenya, njeherio harĩa ho komboni. Nyũkwa nĩ tamenyaga ngari ĩno ndiendetwo itũra. Nĩ ndũrĩte thiĩrĩire andũ macakaya na makomiti ngĩendekithia ngari ĩno ĩkomborwo, ndioyagwo. Na matikomboraga. Marehaga ciĩgwatio marenda 32 cita. Rĩu niĩ nĩ ndĩrona ngĩhinyĩrĩrĩka, nĩ ngwenda nyũkwa tũcenjie harĩa nĩ twandĩkanĩire na nyũkwa. Maandĩko magarũrwo. Mũtumia arakinya andũ arauga atĩrĩrĩ, hatikĩrĩ thĩna ya njĩnie kũngĩkinya rĩu nĩona nĩ ũraritũhĩrwo nĩ watho ũrĩa we mwenyewe wendekithirie rĩ, niĩ ndwaneanire 80,000, no kũnjĩtĩkĩria ũkũnjĩtĩkĩria ngũikĩrie thimũ-inĩ ngiri icio 80. Biacara ĩtige gũtuĩka rĩu partnership, ĩtuĩke sole sole proprietor. We na ikanga rĩake rĩ maribotage kwĩ mũnene. Na ramwĩra no menye wetĩkĩra ũguo niĩ no mbeca ciaku ngũgũikĩria na baida o nini tondũ wa ũyũ ũkũigĩra rĩ, ũcoke rĩu wĩtie wĩra. Nĩ akũ-apply wĩra. Wĩtie wĩra o rĩngĩ, tondũ rĩu twakĩanjia kandarathi njerũ. In short erwo share ĩno yake ya 80 nĩ akũgũrĩrwo. Nĩarambĩte akang'athĩria wĩra ũcio akauga ndikũroka nyone ũrĩa mũgwĩka. Kũrandĩkwo ndereba wa cukuru tondũ wĩra ndwĩkĩrũga. Wĩra ndũngĩrũgama. Yes. O njaguti ĩno ĩigĩtwo harĩa mũrango-inĩ ĩramwĩra amwĩra atĩrĩ, nĩ kamande. Ithe wa Jane ndigwĩciria rĩciria rĩega rĩa kũtiga wĩra. Mwanake onetwo ngari ĩno rĩ, he kaũndũ areka ũtarekaga. Aramwohirie bara gatagatĩ. Aramwĩra, uma toka wewe ũngĩconoka kwenda nunua gari yako. Kanga rĩramũcanũra rĩramwĩra wĩra nĩ ũgũthiĩ kĩa biũ. Amwĩra mwanake ũyũ cukuru icio igĩrĩ athiĩte rĩ, nĩ arũmĩte andũ wega. Rĩu ambĩte gũikara thĩ na status quo, eteire strategy B, tondũ nĩ onire we kũmerio ciara ciake nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ndaronio mbeca itirethwo kũraihu. Na ona kũheo nginya IPO rĩ, nĩ tha ciahũthĩkire. Akũgũrĩrwo na ũhoro ũcio ũthire. Na nĩ majority cia hũnda nĩ ũmwe no evutire kweheria kũ break ties. Ĩĩ.